Akiaria hindi ya uruguri uyu, murugamiriri munene wa urigiti wa nyamũ Dr. Joseph Murira augite ati mubango uyu uri ukinyaniirio rungu rwa mubango wa DRIC ni uguteithia na njira nene kugacirithia motungata na kurigita mahiu matũra-ini. This approach that is being supported by DRIC. DRIC is sponsored by European Union. We have been working with them closely on disease control. They are supporting the county in so many ways. Madagitari kĩũmbe manyitanĩte nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia motungata marĩa makoretwo makiheanwo nĩ thirikari ya county na marĩtwaraga motungata kũrĩ arithi marĩ matũra-ini. Because we are supporting private sector in service provision, and as a county, veterinary department is partnering with the private sector so that we can effectively offer service to our farmers. Rungu rwa tabarĩra ĩno, oro ndagĩtarĩ ekũheo nduthi nĩguo kũhũthia mĩthiĩre, na hamwe na ũguo nĩ ekũheo ithandũkũ rĩa barafu rĩa gũkuua njanjo. Mahali kuna wakulima na mahali wanahitaji usaidizi, nitakuwa nikifanya kazi na wao, atakuwa akichukua namba yangu. Tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrongereria kũhe mahiũ njanjo cia kũgirĩrĩria mĩrimũ na gũthondeka marĩa marwarĩte. Madagĩtarĩ aya nĩ mahinyĩrĩirio gũkinyanĩra mĩhang'o ĩno kũringana na watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha.